Icigo nyingĩ cia bũrũri iria itamũkagĩra mbura ya kũigana nĩcio iramũkĩra marakara ma riũa rĩa kĩmera gĩkĩ, rĩrĩa ataaramu a rĩera marauga atĩ nĩ macũngĩrĩro ma ũthũkangia wa rĩera. Ihinda rĩa mũico rĩrĩa icigo nyingĩ cia mwena wa Mbeere ciamũkĩrire mbura njega nĩ mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka mũthiru. Aikari a matũũra maingĩ ma Mbeere ya rũgongo makũrirwo maitho nĩ mahiga marĩa tene mũno mahithĩtwo nĩ ũingĩ wa maĩ. Inegene rĩa maĩ magĩtherera rĩtitũire. Mwenye magita pale. Rutere na rutere. Yame mengi. Manjere manjurute makora mego kugo matire guko iguru ku matire. Tokora te maire guko. Na ruko da inoka mathiete. Mena mwaka ruku mamathi ugurute mathiru mwaka ku mamathi. Aikari a matũũra matiganĩte mohaga thabarĩ cia makũmi ma kilomita gwetha maĩ. Makoragwo marigicĩirio nĩ ndemu mũgwanja cia kambuni ya gũthondeka thitima ya KenGen, no nyingĩ cikoragwo ciohĩirwo nĩ ing'ang'i na nguo iria ithatagia wendi wa gũtaha maĩ kuma ndemu-inĩ icio. Maĩ gũkũ gwetu kũthina maĩ mengi mũno gũkũ icagi-rĩ igũrũ gũkũ nĩ kwarĩ ndemu-rĩ no nginya makagethĩ ine kari ũguo na nĩkĩo ũkona monjagĩrwo kuma gĩreto maĩ-rĩ magĩũkĩte ta maĩ magacemania ing'ang'i. Ya ndukora nicio ndemu no iravwa ikuo mbura ndinaura mbura nene ya gwĩcuria ndemu koguo borwa na thĩna wanavo. Bari WhatsApp nironire andu makinywa mauma kwa mang'ombe abane ni ari kumanywa wanakuo gũkũ mũtuo bare rĩu kwĩna thĩna. Mũthanga wa ndemu ya Kĩambere ĩrĩa ĩrahona ihenya rĩrahahũra andũ nĩguo mwĩhoko wa mũico. Enjia mũthanga marĩ mĩhang'o-inĩ yao, gĩciko kĩaingĩra thĩinĩ wa mũthanga kiumaga na mũthanga mũigũ na gĩkaumbũria maĩ. Maĩ marĩa maumbũrio maheaga nyamũ muoyo, no ma mũthanga maheaga mũndũ muoyo. Mũtuo Valley nĩyo taũni ya mbere kuma ndemu-inĩ ya Kĩambere, na marori ma mũthanga makĩumĩria makoragwo metereirwo nĩ makũmi ma andũ na iraĩ na ndoo. Marori macio marũgamagio handũ hena karĩma nĩgetha maĩ mahihĩke wega, na thutha ũcio andũ makambĩrĩria gũtaha maĩ itata thutha wa itata. Ikora ibangĩte raini kuma Valley nginya Valley beti na ombia magĩũka na ngobia cia kwanĩrĩria na nĩbo mangĩ matabaga na manje mama tunyunyaga twĩje nĩ machuku nũndũ gũtimengi twabagĩria marori nginya thaa kenda cia ũtukũ nĩguo tũtavie maĩ katobori rĩngĩ nĩ kamwe nĩko tũkang'anagĩra tũragendaga kũmama bo kuma thaa thita. Kũrĩa maĩ maya maumĩte nĩho andũ moragagĩrwo nĩ ing'ang'i na noho kĩmamo gĩacio hamwe na nguo. Nĩ maĩ maihũirwo nĩ ũgwati wa gũtambia mĩrimũ, no nĩmo mahũthagĩrwo kũruga na kũnyua. Gwĩthamba na kũhũra nguo nĩ rũgano rwetereire mbura yure. Tũtingĩtigĩra nĩ mekũrete mĩrimũ tondũ tũkathi gũtaba mengĩ kũ nĩ tũnyunyaga na nĩ twĩyũmagĩrĩria na Ngai ebona pamwe nathuĩ tũkĩyũmĩrĩria na tũkĩnyua. Maĩ ma mũthanga matingĩnyotora magana ma andũ arĩa mamabataire. Kĩhumo kĩngĩ kĩa maĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ kĩ makĩria ma kilomita 20 na gũtirĩ ngari cia ũkui. Maĩ kũu methagwo na makinya. Ta rĩu nĩngĩramũka thaa 11 ndite maĩ-rĩ ngacoka kũrĩngĩ thaa 5 na ndũkora ningĩcoka rĩngĩ rita rĩa kaĩrĩ tondũ gakoragwo gũtuku thaa ici nĩ thaa cia kwĩbaria ranji. Nĩ kuona mwana akiuma cukuru agawakĩte nginya ranji tembeu. Rĩu mũndũ aumaga thaa 1 ũtũmĩra mathaa merĩ kinyagia ndemu-rĩ na thaa 1 rĩa gũtavĩra na mathaa merĩ ma gũcoka. Ko that means wauma thaa 1 ũgacoka ku thaa thita. Rĩrĩa kinya mũci thaa thita ũguo no kinya mũnogu. Koguo mũthenya ũcio guothe kwari mũthenya wa gũtava maĩ. Gũtevera mengi mũno kũruta. Marori o rĩngĩ marehagwo ũhonokio wa mwanya. Nĩmo makuaga andũ kũhũthia thabarĩ, na haha nĩho atumia magũagĩra mũtego-inĩ wa matereba mairori. Makuagwo nao makarĩha na njĩra cia mwanya. Nĩ jiumbana nĩ jimundu ngari ndangira kumbana nange bano liko mundu wa ukite na ngari no nyaka umbana njira ri ona gunjira mauka moja neti. Wagi wa maĩ mwena wa Mbeere ũgegagia andũ tondũ gĩcigo kĩu kĩna ndemu mũgwanja iria igucagia maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Tana cia kambuni ya gũthondeka thitima ya KenGen. Nĩguo ndemu icio ithondekwo, andũ a gũkũ maugaga atĩ maheanire mĩgũnda yao na makĩrĩrwo atĩ nĩ mekũgucĩrio maĩ na mĩberethi, kĩĩranĩro kĩrĩa thutha wa mĩaka mĩingĩ gĩtarĩ gĩakinyanĩra. Nĩ twĩgucaga ruo rwĩngĩ mũno karibu na kwenda kũrete aro no tutina uwezo no twaũria tũkĩrwo atĩ gũkũ gwetũ mena goro mũno makĩambata kĩrĩma gĩa kwambata na gũkũ igũrũ na nĩ 4 kilometers no kũrĩa kwĩngĩ tũngĩroria kũrĩa kamba thitima ikuo nginya mĩciĩ manjĩ maranyua mĩciĩ no twĩ wa gũkũ Mbeere gũtirĩ manjĩ
nĩ thĩna mũthei na mĩgũnda nĩ yetu ĩrĩa mĩingĩ mĩoyocirwe kuma kĩtaru kwĩ manji abathaga na kwĩ manji no gũtirĩ mũndũ anomo wanauga manji acio no atũmanyue koguo kũgĩkandĩka mũndũ ũrĩa ũngĩkanda gũka gũtonia manji matũngĩ makunda mameaba na tũtikagithue ithuĩ anathi nĩ kwĩkundĩra ithuĩ enyewe na nĩtwagithithue rĩu na nĩbo nĩna kĩũria gĩkĩ gĩa kũũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ ũkathira rĩ wa manji ini mũtongoria mwega na oneke Ngai ateithie oneke ũrĩa ũngĩgatha ũrĩa ũngĩtũma thĩna ũthira. Kĩĩranĩro gĩa thahabu kĩrĩa gĩtũirie andũ a mbere makĩria hĩndĩ ya gĩthurano nĩ kĩa maĩ. Makĩgeria kuha mũingĩ wa mbere, atongoria aingĩ moigaga atĩ wĩra wao wa mbere mathurwo nĩ kũrehe maĩ, ciugo iria itũire icokagĩrwo nĩ atongoria matiganĩte. Wona mathurwo, atongoria aingĩ moragĩra mathĩna ma mbere o nginyagia kĩmera kĩngĩ kĩa gĩthurano. Noguo nĩguo maũndũ matũire kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.